Ngiye. Ndenda ndagana airĩtu mahembe ample time. Ndenda kugatĩri kane. Haya, hena tangathi yake. Radio. Yes, okay. Andũ a radio the. Okay. Yes. Abisha Salis. Muoroto FM. Ukaona haya. Na Ogwa Njoroge. Hena tangathi yake. Abisha Salis kugorokia. Na Mubato. Haya. Ndĩrenda inyuĩ. Okay, very good. You high na ihenya. Yes. Ndĩrenda tũtikunywa mũndũ, no nginya tũgũbarĩze njamba ĩno. Mahoro mwega. Haya. Tonda menya ndanengera mũndũ egũkĩria ndagĩka, ndikwenda kũnengera mũndũ, no maguta harĩa megũkĩrĩrĩka nĩngũhutia hau. Wĩtagwo atĩa? Mr. Big G kuma Kameme Kamota ni Kawe Mwaro FM. Royal Media. Very good. Wega. Wega. Oka. Wewe ina proof. Oka. Jitabo Castro Media, the biggest Kikuyu online media. Wewe nake etagwo the Kikuyu Vibes. Mwathani Agosho. Jitabo Karenjo wa Buguruguru kimemerika na kampuni itagwo Kikuyu Vibes, number 1 Kikuyu Entertainment Channel. Thank you very much. Wega. Sasa ini niye jitabo Mire Mugai nimemereka ya Nikeno TV. Thank you Makofi. Hello, I'm Nyawira Gishemi, Chemi Media. Thank you very much. Mwathani Agocwo ni njitagwo Nyarari ya Murang'a gutuli haria Kianda memerekagia online YouTube Gikuyu Flavor Media. Asante. Murega ni njitagwo DPP kuma kwa Kikuyu Star TV na thengio muno ni kuandeleza bloggers ona ithuĩ meta twita content creators ni matunogea. Haya Mwathani Agocwo njitagwo Kororia nyendagia mucene online na kuri family yake Junior Gayo moyo muriru mahiri ni maya. Thank you. Nduma wako hora. Mwathani Agocwo ucetagwo Pere wa PC kuma Gukena FM. Thank you very much. Haya kuiburukia family. Yes. Na Muoroto. Mwathani Agocwo njitagwo Abisha Salis mwene Naivasha ngoragwo kure kwa Muoroto FM kurehagira tabarĩra ya utuko kuma thaa 6 nginya thaa 10 na ndĩrĩ mũini no gũka kũina mũthũngũtho. Thank you. Mori wega. Haya. Inyuĩ ndamuhe 1.5 minutes. Mwakiria ndimurenge. Thank you. Netoka inaniyo guo. Ari igoro. Bona mundu utoroya guko. He kindu hithite njegeke. Kana muici. Niguo. Ngari itari namba ni ya muici. Muici utari ngari. Ni akiri namba. Ni njitagwo Bishop Amango. Na ni njitagwo Bishop Adonai. Arutĩitĩrĩria maguta. No ni matawa. Tuta magutungatĩri. Maitoro magoko guo. Na tumete Githurai yoka thoko. Wendagerio t-shirt na to 10 na ciothe ni ndaruku imwe ni ya gutuma icio ingĩ. Gas club ya Githurai meketa. Na hende wona andu rahurwo ngeta. Ukona ni urehia ukehura ngeta. Githurai ni tunyagwo thimu. Hwainĩ ũkĩinũka. Ũgĩkinya nyũmba. Ũgakora nĩ thoguo arahũthĩra. Ũkarigwo nĩ kũiyaĩ kana nĩ kũhũra. Thank you so much. Muradi mware wothe moraga hakaima madadi sai mukegurira. Haya. Thank you. Mori wega. Very good. Leo nĩgetha tũkehe my MC ndĩrenda oka Radio Africa kuma kũrĩa kwa Radio Africa wa mũndũ hũthĩre a half a minute. Izija. Ine mwega. Na ende ciothe. Ine mwega. Andũ ine ha Radio Africa na Gukena FM na ndũmĩrĩri ciara. I can understanding kuma Gukena FM. Thank you Makofi. Thank you. Tumukumie Yesu Kristo. Nina ni hamarĩtwo makwa njĩtagwo Henry Kissinger ngoragwo thĩinĩ wa ceceni ya Muoroto FM tuna Njũgũ wa Njoroge. Thank you very much. Very good. Rĩu ndĩrenda kũgwetera mũthuri ũyũ hũra Njũgũ wa Njoroge. Kanitha, family, aini na arata othe na arĩa othe twĩgũkũ God is good and all the time. Nĩ njũĩ mathaa nĩ mathiĩte makĩria. Nĩ Njũgũ wa Njoroge na Nyawĩra ngũhehagĩrĩra gĩthae. Nĩ niĩ CEO wa kambuni ĩtagwo Benton Media Ventures, nĩyo ceceni kana kambuni nyene Muoroto FM, na ningĩ nĩ niĩ chairman wa Kenya Film Classification Board, na nĩ board ĩrĩa ĩroraga ũhoro wĩgiĩ thenema na tabarĩra cia TV. Wa kerĩ ndĩ mũrata wa hakuhĩ wa aini, na nĩ ngũririkana mũndũ ũgwĩtwo Kioi Junior
Mundu wa mbere kwamba kumenyana nake ni anko yake Kamande wa Kioi, tondu twakoragwo na Kamande wa Kioi, ithe wa Shiko John Matthew na niĩ rĩrĩa twathiũrũrũkaga, na hau nĩho twacemanirie na Magua na agĩtuĩka mũrata wa hakuhĩ. No Kioi Junior turacokire kumenyana rĩrĩa aina mũgithi kũrĩa Blue Springs, na harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũgweta tu ndeciria njikarĩte haha, na nĩ ũndũ watũma ndecirie ũhoro wĩgiĩ aini na njĩra ndikĩru makĩria, atĩ njiguaga Njoroge na Nyawĩra ihinda rĩakinya gwitũ kwambwo hamata ĩno na hurũke thutha wa mĩaka 3 gũkerwo amemerekagia redio-inĩ. Thutha wa mĩaka 10 ti andũ aingĩ makandirikana, no ndakira haha ndaririkana mahurũkire mĩaka ya 60s na 70s, na nĩ ngwetaga thĩinĩ wa redio na ngoiga akiumĩra kĩharo etagwo HM Kariuki, akiumĩra kĩharo etagwo baba wa Shiko John Matthew, akiumĩra kĩharo etagwo Joseph Kamaru. Mutikaneire ithuĩ ũrona haha rĩtwa ritũ rĩgakoragwo rĩkĩririkano rita rĩmwe, no we ũrĩririkanagwo ona warĩkia kũhurũka. Na wa mũico ndũkanakue ngoro mũini, nĩ njũĩ nĩ mũgereire maũndũ maritũ makĩria, nĩ njũĩ nĩ mwaragĩrĩrio na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, nĩ njũĩ nĩ mũkaga kũrĩ ithuĩ amemerekia na tũkaga kũmũhũrĩra rwĩmbo ina nginya rĩrĩa Ngai witũ agakũmũrĩka na oige ti itherũ kũna ũyũ nĩ mũini ngũrathima na njĩra nene. God bless you. Haya, warai Mheshimiwa Njogu wa Njoroge wega. Rĩu ũcio niĩ nake twĩna seminari ĩmwe nĩ tũgwĩte tũtigetie kũmenya kũhetũka, no we agwĩte merĩ kũgwa mu. Rĩu maya nĩ ma MC ũkai. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo MC Spencer na memerekagia na ceceni ĩtagwo OJT, na mũthenya ũmũthĩ he kaũndũ ndathoma kuma kwĩ mũhunjia matu-inĩ sio kwa mũlũ wa nyũkwa. Thank you. Thank you. Ole iwe wega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtĩkaga MC Gathiri wa Wempa, tucemanagia nawe kũrĩa OJ yake no kũrĩa twarĩkia haha tũracemania, nĩ ngũthiĩ kũmũhost kũu tũkĩrĩa na tũkenanĩra hamwe tũkĩaragia maũndũ megiĩ aini. Asante sana. Thank you very much. Ole iwe wega. Mũrĩega tũmũkumie Yesu Kristo Yesu nene wakĩoroka gĩthi cia Mwathani. Ngai nĩ mwega. Ndirĩ na maũndũ maingĩ manjĩtaga kama wa mbundu. Hunjagia kanitha wĩtagwo OJ every Sunday ũtukũ, na Sunday mũthenya ngoragwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Buruburu, na bishop wĩtagwo Kerũ nĩwe bishop witũ, no tũtungataga ũrĩa bishop witũ rũhĩ rwega, although agĩtũrĩha tũtimenyaga wega kana nĩ atũrĩha kana twatigio mĩcara. Na hwaĩ-inĩ tũima haha hena kanyamũ gatũmũharĩrĩirie harĩa. Tũkoragwo na OJ nyingĩ, no OJ ũmũthĩ tũrathiĩ OJ harĩa Keno tũrĩanĩre tũnyuanĩre na nĩgetha njamba ĩno gwĩciria nĩ ndandũ wa mũhe stage okire Monday hĩndĩ ya upcoming, na akĩnjĩra no ende kwarĩria upcoming tondũ nĩ arĩ na ngoro ĩyo ya upcoming. Every Monday nĩ ngoragwo ngĩhost program ĩtagwo upcoming Monday harĩa hetagwo OJ Memory, na agĩũka na akĩina ndagĩka 15 na akĩmarĩria. Tũtiamenyaga ũrĩa Ngai abangĩte, no Ngai ekaga kwenda gwake. Ngai tũmũrathime mũno, na on behalf ya OJ family nĩ ngũria family na arata umwe mwamũkĩre risala zitũ cia rambirambi, na Ngai tũmũrathime na mwĩkĩrega. Asanteni sana. God bless you. Thank you. Kanitha ũtukũ.